Gũkũ thibitarĩ-inĩ nene ya Isiolo, arwaru arĩa marĩ na mũrimũ wa njereri marathiĩ na mbere gwĩkinyia kwamũkĩra ũrigiti ũrĩa ũrehetwo kũrĩ o nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Nĩ ũteithio ũkĩte kũguna magana ma aikari arĩa matũire mathĩnĩtio nĩ mũrimũ ũyũ ĩndĩ matirĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma ũrigiti. Hii operation ambayo imefanywa hapa ni operation ambaye kama ingefanywa huko private facility ingegharimu mgonjwa mmoja zaidi ya shilingi 40,000. Ataaramu makoretwo makĩheana ũrigiti ũyũ kũrĩa gũkinyĩria rĩu andũ 50 nĩo marigitĩtwo ona gũtuĩka haha tiho mũthia kũrĩ na angĩ aingĩ marĩ ithabu-inĩ rĩa kwaũrwo mũrigo ũyũ. We intend to do in all the other sub-counties in the county. We are targeting 1,000. So our first start is 50 patients. We are well done with, and this support is in partnership with also IHH program. Ningependa kuhimiza wale wananchi ama wagonjwa ambao wako na shida ya macho na wako nyumbani wakiwa wanadhani kama hawataweza kusaidika kwa sababu ya malipo, wakuja hospitali yetu ya Isiolo, watapata services ambayo watafurahia. Arĩa magunĩkĩte na motungata maya nĩ magathĩrĩirie ũteithio ũyũ kuona nĩ ũramacokeirie ũhoti wa gũthiĩ na mbere na kuona. Jana nilitolewa hiyo kitu kwa hiyo macho, leo asubuhi ikafunguliwa macho, ninaona vizuri zaidi. Each and everyone to take and seek medical attention, go for early screening. It will be better, the patients can be easily be diagnosed at the centers, the three major centers, as we approach decentralizing, bringing all the service closer to people in all the areas and villages in our centers. Mũrimũ wa njereri nĩ gatagatĩ ka mathĩna ma maitho marĩa mangĩcũngĩrĩria mũndũ kwaga kuona. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.